Handu ha kuonania wendo wa muciari nyina wa mwana uyu na uri urutaga wira wa kuruga cai tauni-ini ya Naikuru akoretwo agitungia mwari bara kiundutho oro undu umwe na kumurutithia mawira matagereire. Analetaga wanaume uko kwa nyumba, ananiambia nivue nguo zao. Kairitu gaka ga kirathi gia gatandatu thukuru-ini wa muthingi wa Harambe tauni-ini ya Naikuru gakoretwo gagitira thukuru mahinda kwa mahinda kumana na mbara iria gatungagio ni nyina. Tondu hwaya arahurirwo ningi aroruraga guku kambi, ithuĩ tungienda mwana uyu uria guteithĩrĩrio atanagerwo ngero na atanekwo uru. Nĩ gĩko kĩrakaritie aingĩ a aikari a itura rĩrĩ aria makoretwo makihura riboti wabici-ini ya cibũ matekuona umithio o wothe. Nginya nyina nĩ ekiritwo hinya munene, arathie akiuga nĩ ahakanire 5,000 na gũtirĩ kũndũ wa gũtwarwo na mwana nĩ wake. Amwe ao makiuga makoretwo makiheo mikana nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kĩhoto kĩa mwana ũyũ uria ugite kaimana ndegũcoka moko-inĩ ma nyina. Mimi nataka mwende mnisaidie, hata mkipatia mtu barua akage na mimi anile, mimi nitaitikia, mimi sina shida. Ona ngiticagwo ni cibũ ona athuria cibũ ni tondu mokaga ringi makanjira ati gutirĩ kihoto, ona twathi gwa Kameme kana tuthi kwa media gutirĩ ndeto iguthie na mbere. Ona kuhana ũguo cibũ wa itura rĩrĩ Joseph Mwangi nĩ akanĩte gũkorwo akĩamũkĩra riboti o yothe ĩkoniĩ kũnyamario kwa mwana ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.